Murorongano wa aikari a Mbeere kaunti-ini ya Embu umaroretie nginyagia kambuni-ini ya KenGen makiuga migunda yao yahuthikire gwaka iganda cia guthondeka hinya wa thitima mwaka-ini wa 1974 na kuma hindi iyo matigana kurihwo ngarama ya migunda yao iria matuire mageretie gukinyira kwa ihinda ria miaka 50 mateguteithika. Tutika KenGen eruta wira ringi na thayo angora tutikuremwa migunda angora gutire kurivwa gutire thayo koguo nituga angithikwa KenGen na ni matuvenetie muno magirwe ni guturiva kana maume kuo tutigwe tugiciragira. Mihango ya ukui barabara-ini ya Kivaa guthie Kiambere ithararite kwa ihinda kuona irahingitwo na mahiga na miti na uguo ngari iria ikarire irugamite kwa ihinda itekuhota gukirania. Kwa ihinda maafitha a borithi marambite guikara kando muingi uthie na mbere na murungano wao, no riria munini wa komishona wa borithi arokire na arageria guthikiriria mateta mao, muingi uyu urorihuirwo ni matokoya ndunenda kumuthikiriria na thutha ucio maafitha a borithi marahuthira ndogo ya guita maithori na kumaharagania. Nikio turonire niguo tuthikirirwe no atwandamanire documents ya compensation macaririe ni ciaturire migunda ni twamionire ni twisi size ya migunda yetu. Muingi uyu ugite uri koragwo na mirurungano o kiumia nginya riria makona kihoto kiao ni kiguo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njambi Wanjaũ.